uteti na ruto guthiginya kuria county ya Murang'a tucamane na deputy majority leader wa county no etagwo Liz Muthoni wa Mbugua uria noe mbunge kana mheshimiwa MCA wa guthurwo wadine ya Kinyona. Ungikorwo na kiuria o giothe kigie county ya Murang'a ndumira namba ita SMS ku thini wa studio ni 2288 kana 22488 nitukwaria maundu maingi muno megie uhoro wa utongoria wa andu ethi utongoria wa atumia na maundu matiganite megie county ya Murang'a. Ndeke ndimunyite ogeni Liz Muthoni ko hanatia Liz Ndi mwega muno Githinji. Karibu sana. Asante sana. Kuria Murang'a ko hanatia Murang'a ni kwega Murang'a gwe thayo na ujitikirie nyambe ngeithie aikaria kwa Kinyona aikia kura Kinyona na ndina colleagues akwa aria turutaga nao kuria bunge MCAs na aria turutithanagia wira nao na ninguritwo ni governor ngeithie Githinji na ngeithie Kamau ni twageithika na wagicoko gicokie ngeithi uge ni cia kinya. Haya rureke tikare ho hamwe nocio wa Murang'a wanjira kurari na thayo na mwirore ni ndenda kuigua maundu maingi muno megie na cirio kundumira ku thini wa studio ni ukorwo ngiciamukira namba ito SMS tugoda kwira ni 2288 niyo 22488 ni gukorwo ngiamukira ciuria ciaku ori guthina mbere na gusoma ku thini wa studio na ririkana tukwariria maundu maingi muno megie uhoro wa Murang'a na uria Murang'a kuhana na uria guikaire kana mathina maria makiri Murang'a na maundu maria makiri kuo na niwo kundithiriria makiria we muikari wa maundu macio na tukuhutia ginya gwaku we muikari wa kutu umete gwitagwo Kinyona. We mundu gwitwo Liz tarekede uri atiriri we we mundu mwithi na you are a lady also no ni we deputy majority leader wa mwena ucio wa Murang'a koguo ngiuria nawe kamiti ya health koguo no tukura ginya kamiti yo ikaragira ya ugima wa mwiri ni ukoretwo na mathina maingi muno mwena wa Murang'a tukoretwo maundu kimuramura hana tukamaigua na tutingimorira ni tuko tukimaririo tugithiaga na mbere no tabe ujire in your general view bururi hana atia na kumariria inyumu akingerio tongoria-ini. Wa mbere ni no njuge ni twambite gucokeria Ngai ngatho tugacokeria ikia Kenya Akenya othe aria maikirie thirikari itu ya UDA kura ni tondu bururi ni ikarite wega gutikiagite o kaundu kamwe twiritu mathina haha na haria no so far so good ni tuthiete wega na ngwiciria thirikari ino itu ya UDA ihana kana gaciarwo ni kambagiriria kumenyererwo na gutangikirwo kuma haria wodi-ini gakinyo haria maitu akomete kuma gia kana gukora maundu maingi muno marathi na mbere na koguo kana gaka twagire kana kari na ruo runene muno kana gaka gaciarwo ka UDA tondu thirikari iria yari kuo ni yehitite na ni ageretie muno thirikari ya UDA mutongoria witu wa UDA ndakai gukorwo ni gukuoya giti giki gia thirikari no Ngai agiteithia na kana mwana aciarirwo nomo kana ni guthinjirwo mwana ni akinyanire na agiuka na riu mwana ucio turathondeka na koguo ni gukoretwo kwina maybe mwana nyina ndari na iria reiganu ria kuhe mwana no ta muciari ni ethaga another way ya gukirehera kana iria nigetha kana gakuri agwiciria munene witu wa president witu wa bururi wa Kenya ni ageretie na ni arageria hamwe na deputy president na andu aria mathuritwo na andu aria mararutithania wira na thirikari gutigirira ati kioneki gitu kiria twaugire ni tuku deliver kuri ya Kenya itu tondu gitikia deputy majority tigitike nini ni gitike nene na thirikari nene ni athomire budget ya last Thursday inyu muthomete anyu Murang'a ona ithu ni tuthomete ni turathi na mbere tondu muthenya wa muthi ni tugukona mucamani wa gutwara budget itu ni thomagwo rita ria mbere igathomwo ria keri igacoka ikarekererio igathi kwi undu iguthie bunge haria ungihota kuriria kiuria wewe mheshimiwa ungeigwa uria yathomwo ni yakuhinyiriria irakorana na mucamani wa public participation na niho turendaga andu aitu meyarie maigue budget ino twauga niyo ya Murang'a tondu ti ya governor ati ya mheshimiwa Liz wa Kinyona ino ni ya ikaria Murang'a tondu iguteithia muikari wothe wa Murang'a na koguo ni tureka public participation na ira ni rekirwo nigetha icoke thie second leading yacoka yathi hau ru mundu wothe no ahote ku make changes ona mundu maria governor arehete arauga tungika tucoke tuthi tuone ni tukwenda kuongongerera kagina kanena nene hari horo origitani kana haha ni turekeririo tukwenda gwika uguo stage iyo koguo nigetha riu ninge tukamitwara the final stages nigetha igithomo ni adoptwo ni bunge nigetha kiambirie kurutithia wira ngukuria cia Murang'a tondu we ni maithoma county ya Murang'a mwita deputy na mukona wasari niwe mheshimiwa wasari wa kuria Ithiru haya tareketuke haha we kamiti ni ogima wa mwiri kamiti ni ogima wa mwiri he ndigwokire o ndeto na tukimuramura haha wituika ati thibitari ya Murang'a andu marakoma andu ana
ana gitanda kimwe ucoka utuka ati ninge thibitari ya Murang'a ni gwakwiranga mundu wari wakiri kana ni yaremwo ni gutangikira mundu wari no gwati ni gwenda wita committee ya health utwire what is actually happening kuri ugima wa mwiri county ya Murang'a. Thank you muno Githinji nyambe gucokia haria thutha wauga the deputy leader of majority na deputy leader of majority ni kuga ati we muteithiriria wa kioneki gya thirikari ya UDA thini wa county government kuma haria he president kuma gacoka kwe deputy president yoka gwe county igathi kwe mheshimiwa governor Irungu wa Kang'ata tondu nwe ukinyitiriire thirikari ito ya county na amenyitiriire ekiama-ini kia UDA na ithu tugagikorwo wasari nwe munene na nie ndi munini guteithiriria na gukorwo we muteithiriria ni kuga atiriri o manifesto ito ya UDA yohoro wa urigitani yari universal na ni kuga atiriri iyo niyo yanyitirire ngoro ya president witu na nikio niki kiria twendirie ona tugika campaign na tukiuga atiri tukwenda kunyitirira ugima wa mwiri na kwoguo twi kuria tunyitagirira county na bado no turanyitirira munene witu wa bururi kuria county nigetha ati we tondari kinya county government ithwe ni ithwe tulinkaga kana ni ithwe ni ithwe tunyitithanagia thirikari nene na assembly nigetha thirikari ya assembly ya hetokia igateithiriria governor gukinyathiria kioneki kiu kuria ikari a matura wa kere ni ate de committee ya health na committee ya health turingi to leads to actually tukora tu members makirete 12 na hau niho tuciragira hau niho andu mabangagira hau niho urigitani wa Murang'a urehagwo nigetha andu makaucirira hau magateithiriria governor na kumutengera kiwango kia mbeca mukamuhitukiria nigetha oko ne thibitari te wa Murang'a wauga kwina thina na njuge Kamau no guko kwina thina sorry Njoroge atina thina no guko kwina thina ucio wanirirwo haha na thina ni wega kwirwo ni wanirirwo no mwaniririre anirira ku mwaniriri ucio waka kwanirira wa mbere tukoragwo committee ni imwe nake ya health na hende ndathurwo na ikari ya Kinyona na uria ungi agithurwo ward-ini ciao no haria ithuothe tutingihota guthi kuingira bunge ati twathi gucirira bunge ithuothe na nikio etagwo bunge ya iciriro bunge haria andu maundu mahitukagirio na gwakinya bunge ugacoka guka kona tu committee wena agriculture kwina health na haria health-ini ri niho thiaga ukauga mathina maria mekuo na to nginya njuge makinyona no thie Murang'a njuge tondu thibitari witu wa Murang'a niguo thibitari uria munene muno nimo maitho ma county o no thie nyingire kuo ngore kwina gathina no ndingithi kwanira hau Murang'a stage ndugame hau njuge riu ni muona thibitari witu wa Murang'a wina thina Githinji difference ya nie muthure hetwo mandate ya guthi guthondeka watho kuria bunge ri na aria maranire na guku barabara mekirite thaburia mutweri na aria maraikara na guku magikagia ngociri difference yakwa ndi muheshimiwa muthure ri ni riku the difference inge make ya gukorwo ndi muheshimiwa muthure na ndirateithia governor na ngateithia Wanjiku wa Mashinani ni nie tondu ona ni hetwo uigiriri kwa gukorwo committee ni yo thie nyandike proposal na dena ohoti wa gukinyira CC wa health direct tondu we member of committee na mutongoria ucio wokete haha onake no mu member wa committee ya health kwoguo ena ikinya ria gukinyira CC direct atari mundu uramuhinga na mu summon amwire ndirenda uke committee ni utucokerie kiuria kihano no wakorwo ti uguo wina right ya kwandika na gusummon even the governor na kuga atiriri nie ndina proposal eno ndireciria tondu ndanakorwo thibitari-ini ino ri ndenda twike uno no nyende gukiri na gutheria haha kwina thina na ni thina twambiririe guthondeka wa mbere gugu kweragwo ni kwina andu marakoma eri ndingiuga tondu kuma hindiria ndingiuga gutire na thina na ndirorete ngakora kwina andu eri the last time ndari kuo nie ndakoririe andu mageretie guteithio no akorwo hindiria athire ri akore kwina thina na ndungiuka kuga ati mheshimiwa ucio to ndirakirihwa githi no mani atiriri kuma hindiria mheshimiwa Kang'ata athondekire kandi ya NHIF etagwo Kang'ata Care kandi iyo ri tondu andu aingi matiahota kwirihira uhoro wa urigitani kandi yo ni aguciriirie arwaru aingi maturite micii family nyingi itahota guthie thibitari andu aingi matiangihotire ku access gukinya Murang'a umamenyaga atiriri no fair gwetha ndanyita fair ni guota guthie gukinyira urigitani na kwoguo ya attractire andu aingi muno na tondu ya attract andu aingi tene mathondekagwo ringi andu 500 muthenya umwe thibitari tunirathondeka andu 1000 na muthenya umwe Murang'a koguo ni andu maingihite no rigitani ukaingia kwoguo ni gukoretwo kwina wingi wa andu muno na ria twikarire thi na governor tukiona atire nigetha tuhote guteithiriria tondu ru ni kwambiriria dawa twaingira uguo
the first thing governor ekire ni kwamba guteithiriria kuriha thiri uria watigitwo ni thirikari wengi nigetha ndawa ciuke kwa ndawa ni ciambiririe guka na tukiuga atiriri andu aitu mona ndawa andu aitu mona urigitani mwega matigukorwo mena thina ungi nimekota guthi kwi mathira na kuona kaundu kangi koko twekire atiri ndawa ciokari andu ni mamenyire ndigukwira muciri ingi ni guthie thibitari na riu ri undu uria mwega governor arekire ri ni guikara thi na committee yo ya health tukiurania tugwika atia nigetha uhoro uyu unyihanyihe koguo tuoete o sub county tukandika proposal neka hituka twambiriria gwaka thibitari nigetha tunyihanyihie jamu iria ikuria Murang'a thibitari twina thibitari mweru turaka kuria Mathioya Nyagiti twina thibitari wikuria Kandara kwa leader of majority na ni ward yake ya Ithiru thibitari ucio ni thibitari munene no wina unyihu wa ward na turari ku wiki igiri hitukite guthie ku launch egethi na mbere nigetha tunyihanyihie jamu iria ikuria twina thibitari wito wa Maragwa thibitari wa Maragwa ni thibitari munene no kwina unyihu no ria thirikari wenge yanyitete thibitari iyo ri ti andu ingi mendete guthie kuo na kwa gavana witu akioya ikinya nigetha hote guthondeka thibitari wa Maragwa ohote kunyihanyihia jamu na ni turaka ginya ward njeru thibitari ni oito ya Maragwa kama githinji gwitu Kigumo kuria jiaritu kuna thibitari witagwo Kigumo na ni level 4 hospitals actually icio ciothe ndirauga cirathie to the level 4 hospitals na thibitari ucio ri ni tuthiete ku na ni uhetwo kigina and actually ginya thirikari nene ni ingireire nigethe hote guteithiriria thibitari yo itu ya Kigumo ehote kwambambatiria enyihanyihie ungiringa murimo uri ungi twina thibitari nyitithanitie andu maumaga Maragwa maingihira Maragwa magathie Muriranja andu aria mekinyona rimwe ni kuingihaga magathie Muriranja thibitari ucio onaguo thaici we under constructions na renovation ya guteithiriria ati ni twanyihanyihia wuingi wa andu ucio koretwo thibitari-ini ya Murang'a koguo no njuge uhoro wa urigitani Murang'a ni murore na ritho ria tha muno haya wita mundu wa kamiti ya health ri na wita majority leader ri tatheria uhoro ucio wa mundu ucio gutuikaga ati wa kwirire Murang'a wa mbere no wega gutheria na ti wega andu kuheanaga ndeto cia muhuhu na ndeto itari nginyaniru kuga mundu ni akwirire thibitari-ini wa Murang'a family yao ni njui ni maranjirorera wa mbere ni njui ni moi kuria murwaru ucio arwarire na ndarwarire ate tondu ni accident ya gwite barabara ndarwarire ate tondu aumana hau ahurwo ni heho ya munyita hari ari na thuri rimwe ni mebanga maundu maingi muno mebangira-ini yake ri gugikihitana na koguo ni ateng'eririo kuria thibitari wa Kiria-ini Mission Hospital na atwarwo kuu makigeria kumutangikira andu ao makiona Kiria-ini ndina mateithia makiuga ni mekwenda kumuteng'eria Murang'a Hospital na ria mamutwarire Murang'a Hospital akinya kuu agitwarwo ICU agitangikirwo haria igwiririo okira andu ao mamuona ni okira makiuga matiraigwa maiganire ni uria matikwenda Murang'a ni mekwenda kumutwara koguo ni mamurutire and actually ni maheirwo ginya offer ya kuheo ambulance ito ya Murang'a ikimurute kou imutware thibitari yo choice yao marenda na riria maheirwo maugire ona ngari ito ya Murang'a matikumienda na koguo ni marutire murwaru wao na murwaru wao ndakwirire Murang'a okay ni wega ni gutheria hau haya muri atumia 13 kende mete ladies ona gutuika ni ndirirwo bunge gutikoragwo muthuri na gutikoragwo mutumia kurori atiriri niki kiragiririe munyitanire na omwe wanyu hinde yari hatikaine ginya ratoro powers and privileges committee MCA wa Kenyona wa Kanyanya-ini na mutina muteithiriria ginya raikio jamieri ena good thank you very much ni gwenda kuga nima tuli atumia 13 aria mathuritwo na aria mahetwo nominations no ni gwenda tucoke na haria thutha atumia aria mathuritwo tigari waya mahetwo nomination onao arenge mahetwo nomination ni mathiete kuhuranira ite kuraikiaga kuigana na kwa magikona kamweke ga kuheo kahinda mathi magacabu bunge me under nominations no njuge atiriri hindira twethaga kurari na kuria mashinani ri gutiathiaga guthurwo ati tondu wi mutumia kana tondu wi muthuri wathuragwo mutongoria kana wi mutumia wathurwo wi mutongoria kana wi muthuri wathurwo wi mutongoria na kwa twakinya kuria bunge ri bunge etagwo bunge iciriro na mwakinya bunge honorable member muheshimiwa ohetwo gitio muheshimiwa wa heo mandate ni Wanjiku atuike mugambo wake kuria bunge kwa ndana gutuma kuria tondu we mutumia agutuma tondu we mutongoria no ni wega ni tondu wathura mutumia no hota kuiguithia andu aingi na thie acira wega na aruta wira mwega ni hota kuiguithia atumia aingi kuria mashinani ona no marugame mathuro na kwa hindira kwagire thina
thina uria wageire na tondu ni thina wokire no gikinyitwo ni andu othe thina woka ikinya ria mbere tondu bunge etagwo bunge ya iciriro ni aheirwo marua na heo marua ri ona ndangiatwarirwo kuri atumia tondu ti atumia macirithanagia kuri bunge ni gukona committee nyingi na gukona ona committee etagwo powers and privilege na powers and privilege ri etitwo go tondu ni ya honorable members ungikorwo we honorable members uhitie kana wagarare watho ndungithi kunagambirirwo haria nja wa Murang'a mukawa ati we wirwo muheshimwa ni heshimwa yangi ni uhitirie ni watuhitiria haha nikio kutengetwo committee fulani nigetha igagucirithia ihano iciriro ria supreme thiini wa bunge nigetha maguthikiririe ohote kwiyaria ugi atire ni nderizire hau ne mugire ni hititie hau ndihititie haha ne mugire ndinahitia ndindeciri ndeko na ngikorwo ndahitirie ri ingeciria ngiko no kogo ni aheirwo opportunity ya guthie powers-ini eyariririe committee ni yo na by the way ndire wa committee iyo me am just a deputy leader of majority na mutumia na de committee ningi kogwo ithwe twareheirwo ripoti ya mundu twarirwo uria yaririria no uria uga na tio ona matua uria mandika ripoti yao yoka gutwirwo cira bunge thiini andu othe magagithomerwo mahitia mari maya ni mwetikira kana mutinetikira ni mugo support kana mutigo support magi support no ta atumia njoke hau thutha njugi atiriri ta mutumia ri nguga kuringanaga na mwikire na mwiciririe wa maundu na utiganite na andu no uria maikaraga korwo ni ndahitirie tondu ndi mundu na no hitie na no ko ni ndihitia ingiambire guikara thi menye ndahitiria aheshimu othe no twina gacunje ga atumia na twina gacunje ka ayuthi na athuri haria ingiambire gutengera haria atumia assembly yo ndemere atiriri ndahitia hai na ninyonete mahitia makwa mukundeithiriria atia nigetha atumia aya ri atumia mahota kwaria na athuri ku amere ha wega kakaire tu nikahitire kana mutumia ni ahitukiri ni ahitu muheshimwa witu twendete ano kaire tu kanini tukumuteithia atia no ru aturugire agethie ithu twacokire kuona atumia national government manirira na tukimona magithie kuri ogwo na kogwo horoso ithu tugigikira tukiona tutiri undu tungimuteithia uria gwika na uria ndona kuringa nginya uria wandariria mandu mo ni manyu ma bunge tutora ti kumarehe media tutingimarehe ha media muthi musofu maundu manyu tutungatirwo na nikio turenda utwire atiriri wina mubango uriko kuri dispensary ya Mununga ni gwaku Mununga igwakwa na ni wega ni tondu moria kiuria kiu wa mbere njuge ni tugeretie tondu dispensary ito ya Mununga na nikoretwo ngiaria na ikari ya gwitu rugongo ru ruothe kuma Kinyona guikurukite nginya Gacoco tutirari na health center turari na dispensaries na kwogo turauga undu wa mbere tukwamba twambambatirie health center imwe na haria haitu haria nie njiari tuhetagwo Gikowe na hau niho center ya Kinyona na turauga twambe tu upgrade thibitari ucio na ni uraheirwo uhoro wa urigitani urambatirio turaheo equipment cia maternity governor aretikira rauga ni kwenda thibitari ucio uthondekanagwo 24/7 no thondekwo rucini no thondekwo tuku na ndagika ucio thio ngithie no wone urigitani no dispensary ito ya Munungari ni ndamerire na ni ndiramenya mena bata wa dawa ni marenda kuongererwo ndagitari na tu in the process tondu turahuthiraga budget iria yari ya thirikari wengi ru budget ino twinayo ni tubangeire uria tukuhota kuiga dispensary citu twina ya Gikigi twina ya Foro ya Kiro igitigwo itarikite na kogwo ona mario in the process na tukiuga turinge murimo uri ungi wa budget itu no ni njuni mekuona utiganu wa hindi no na hindi iyo reke njurie kiuria kuria mu MCA murarutani wira tena governor ni no njuge okoro kwa ihinda kuri gwakorwo kwina ihinda riega ria kuruta wira Murang'a MCA waku afil witikie ni afil ti governor wa afil tondu ithwe hindi ya tweka campaign twaugire ndi tukwenda governor witu atu consider uri ukaheo kura atuhe kagina ga guthi kuruta wira mashinani na governor ni atuhete citagwo community project ni turahota guthi tukaruta wira na kwogo MCAs ni mararuta wira wega muno na governor na gutire itura ritaraigwika kaundu MCA areka na MCA agika no wega gutheria ukamenyaga wona MCA ni governor waku wona haya kiuria kingi
he mundu ranjira atiriri he gikoeni gwaku ndio ndiamba kuria gikoeni gwaku he gitawa kia Mulika Mwizi ati nitakihoraga nitagitamenyeka gitia kanaga hindi ciothe no wega kuga kwi hindi huragirwo ngero gitawa kiu nikihorire tugagihura kule kwa sub county admin nigetha gatuma andu ake ona gwi kingi ki haria Goda na ni njiritwo na gikaraga kiano o thitima actually no wega ona aikia kura na andu aitu makamenyaga gitawa kiu gia thitima no kinyitwo ni thina kihore umuthi na guko gutuma mundu akwota gugithondeka tha icio no ni twikitie mateta hindi ria kwina thina nderwo ni tutetaga na tugatigirira matawa mau ni macoki na ikaria cio agikoe no wega kumerira tunyitane na mheshimiwa witu MP wa itura riu ria Kigumo constituency mheshimiwa Munyoro twina project todo itura ni ria rugirirwo aya angi othe magikirwo street lights nikirugiriro na kwogo we wori uhoro wa gitawa no wega go confirm ire nguire ona riu ni turamwikirira street lights cikuma haria rwathe ciambatite ogwo o nginya Muito tunyitithane na itura rikoro no theri ni muri ma consider gwikira gitawa gia solar gitarabatara ati gutirekirehirwo thitima na nikyo ngwirire ni wega ogwo turaraniria nigetha muikari wa Murang'a muikari wa Kinyona amenye ihinda riri governor ni turagire na proposal na turerana ni tukwenda guthigwikira matawa mau maria marahuthira solar nigetha tunyihie bill citu cia county nigetha uhoro ucio wa kuigwa thitima ni tinirio gitawa ni kihorire na kwoguo MCA ena mandate yake na mbeca iria turaheo ni governor ya gutigirira itura riu ritari na gitawa MCA ni ahetwo tubeca twakuhota kana guthigwitia governor itura ria kwaritire na tawa governor riria ararehe tawa to approvete tugwikira matawa maitu masora haya he kodero gutire thitima itagwo itito ni gwaku itito no gwakwa ni itura ria kamuka manyandikire message na ni maranyandikira na no wega go confirm tondu ni wega andu aitu ku understand thirikari ya county na thirikari ya national government thitima cikoragwo under the national government no tondu ni mwatuthurina na tutire haro na mheshimiwa witu wa Kigumo ni tukoretwo tukiaraniria na itora riu rianyu nikuo itito nikuo mwena munene wa CDF nikuo mwena murugamiriri wanyu wa mheshimiwa Munyoro na request yanyu kana kiria muretie horo wa thitima ni njui ona mutingeni na wiki igiri itingete ikurukite tondu taru marari na kuria Gatumbi ni fuatagirira mheshimiwa Munyoro uri areka tondu ni itura riakwa marari na kuria Gatumbi na maraita itinge na marari Mununga maraita ona gwitu kuria gikoe haria Diara kuringa Diara irigire haria center-ini ya Ikamba turaririe na mheshimiwa muthenya wa iyo na ranjira ku ni ku next kwoguo mugia na gukiririria iyo ni thitima ya mheshimiwa Munyoro na ni njui ni kuhingana ni tuguteithania nake ni mwaiguaniria ati na gavana uhoro wa ucuru wa ciana gwenda kuga okorwo wi program njega githiji ateithĩtie ni hotete kuguciriria ciana ni program ya ucuru na uhoro wa program ya ucuru ni guthi na mbere kwasa turorete hindi ya gathano na hindi ya gathano gukoragwo na heho muno na andu aingi aikia kura kuitu taru ni kwa heho muno thaici ni njuri ni kuraura na kuria kungi maybe gutiraura no njuge atiriri kaucuru gaka ni geguteithia tondu mwana auma mucii ahurwo ni heho igekinya thainya ni ekirwo gaucuru kahiu urugari ni agia na urugari na ni turathiete na ku drona ndirerwa atiriri riu ciana ona iria itetikagira guthoma ri ciona ucuru ugiukari citengeraga thukuru tondu ni ciramenya hena kanyamu ikunywa kwa he mwana utarenda guthie thukuru no ru ni arathie thukuru tondu ni aramenya hena kanyamu karagaya no kuni ekuri kwa ni project njega wita mutumia bunge irathirire nginya ya bururi mure na atumia aingi muno a bunge ru ni umwe mureka atia nigetha na riu naigwa muri 13 na mutikinyitie 1/3 ya county assembly mureka atia gutigirira ni mwaguciriria atumia ni mukona atumia aingi muno bunge-ini gwiciria no wega na kugama tondu bunge yo engi twari na atumia aingi na most of us na nigucokerwo haha twari na mheshimiwa maitu wa county mheshimiwa Sabina uria wa mentiri andu aingi muno na ni mahotete kuingira bunge ya county actually nie mheshimiwa Liz gereire moko-ini ma Sabina mheshimiwa women rep maitu wa county Betty agereire moko-ini ma mheshimiwa Sabina mheshimiwa Sete wa kuria Kanyanya-ini onake no ahitukire moko-ini ma Sabina tuna mheshimiwa Karo makoletwo mari aratana marutithanitie wira muno na mheshimiwa Sabina itua riria na undu uria tungihota guteithia andu aituri nigetha tutigirire ni kwagia na atumia ingiri ingiuga njoke oho na nigetha tucoke haria tungire ni tukurira na twikore oho 1 mutumia etagwo mutumia ni gutumiria
Number 2, mutumia etagwo muciari ni kuhota kugaya. Na muciari ahotaga guteithia ciana na kiria kiho akimaheaga hope ya rucio. Na riu njuge atiriri ni twamentirwo na kwari na andu aingi muno no rita riri kurengeriria atumia eri. Njuri atiriri angikorwo ni turenda atumia magathurwo ri hindi ria kwagia thina ri atumia aya maroka thini wa county ri mararehe bica njega kana mararehe bica njuru. Tukuonia aria mekuri ati ithuĩ turi atumia twathurwo ni tukuhota gutuika kionereria kiega gia gutuma atumia itumeke wega. No hau njoke njuge nie ndi wa Kinyona, Mheshimiwa Sabina ni wa Kinyona na Mheshimiwa Sabina ni nominated MCA MP na deputy whip wa national government. Joli atiriri Kamau muthenya uria atumia aria mokire kuria county ri Ndaka na niko njita Kamau Kamau haha onake ni araigwa na githinjwe haha ni mokire na makiaririria horo wa mutumia no matigira mutumia maituria waturerete ithuothe ahurwo kuria bunge na uno guoko na thimu yathi na ndimuikia na ndimuikia wakura wa gwakwa na njuria na gitio kinene muno no mabe macoke kuria national government national assembly mabe mariririo na maguia atiri matikiabe macokie thimu ya maitu account wa Murang'a wa tene Mheshimiwa Sabinai na macoke makiho mathie kuo mabe moriririe na mahuranire maguia atiri andu aya Azimio mahura mwana witu ri kwasa women rep witu maitu witu account ya Murang'a Mheshimiwa Betty abia thioria mukiurire na mona mwana wakwa guoko niki thimu ya mwana wakwa ari iko tondu nginyo muthi uyu thimu amuciarire ni nyina wa ciana cio ciothe kwoguo akiruirira kuria national na county assembly aumete kuria national gwake already ni gwakanu uri ona no marua hetwo na hena njira angihota gwetetera uri mwana wake ri aunirwo moko ona thimu ndari niko tungiambire gutengera ndiageri kurira kaundu kau tondu ndirona ndirakarora ngona o mundu aroka akaiga mwena wake na akaiga mwena wake no kindu kiria ndirenda twariririe muno na tutikariganirwo ri ta njira barabara ino yaku maharia Gacoco guthina kuria Maragwa ri barabara ya Gacoco guthi Maragwa igwaku iyo igwakwa na otoria turauga thirikari itu ni devolved na ithu tuthondekaga barabara cia mifutate no thibitari barabara iyo under national government under kera na gwiciria aika twethe Kamau wa Munyoro nimukwenda mumwite guku nigetha ahote gucokeria na no wega njuge ti muthuri moru angiuka guku na thie matura ni kuhota kumatariria haria makinyite nda he mundu woko ringi na itawa riria ria haria ni maundu magwa itawa ria haria Ngoda ati kuma mwaka mugimaritia kanaga kwendirira horete na tugitumana ricokio na budget ni ino yakwa njikirite ni tondu wa mathina mau gitawa ni giakanire umuthi after 1 month ni kihorire nikio twauga ni turenda kurehe matawa tucenjanie twikire matawa maitu ma sora niguo haya kiuria kingi ni murathondekire budget yanyu na ni hindi muramiaririria nikimuhete andu ethi tondu wajira health murameheire ki 1.7 billion 3.7 billion yes ira ni 30% yes, 35% of our budget ayuthire na mifango ya andu ethi tondu agikorwo gwi kindu kingi population ene Murang'a ni andu ethi nete mo mabangire one ni turenda ku encourage ayuthi aitu taru kwina mawira marathi na mbere na kwina mawira mararutwo na hindi ria thirikari iri ingi yari hori ni yaririo horo wa agpo nigetha ayuthi aitu mahote ku register kambuni cina certificate cina youth certificate cina atumia nigetha mahote ku access kuruta mawira ma tenders thini wa county na kogo uri ngiuria ayuthi aitu ucio ni undu umwe wa gwikuria horo-ini wa biashara number 2 twina program twinayo na twina ogwati githinji uhoro wa andu ayuthi aitu maga wira makorira njohi-ini na kwoguo gavana witu budget ni no turahitukia ni turahitukirie mbeca cia ayuthi aitu ati twariria ayuthi aitu tutikumariria tucoke tumatige twina kigina tutengete kando ati ayuthi atukumeta no matura maitu in different places Murang'a county yothe ni tukugia na recruitment ya award gugathurwo ayuthi either 40 kana 60 makaheo ka budget o muthenya ni marahota gutheria matura maitu kana mena wira mararuta na makarihwo mariho ciringi 500 moyuthi ucio ni ona kindu gia gwikuria tuka he ciringi 500 ciringi 100 agatinio arikia
process yake kana ekuheo maybe a contract ya 6 months akirikio guo hari mbeca iria thukumire tondu ni arakigura kindu gia kuria na tumurutire kuria ringi ni athire ahikania ringi ni athire kakaundu after mieri 6 athira nigetha tuoyo cio ngiri tukumwika atia ni tumutegeire kagina ga ciringi 15,000 agathi ambiririe kaundu kana eguthi goitaga karati kana eguthi kuri mamboga ere ni kuheo tondu turamusevera haria ni wanyita na governor ni atuite ni renda ku empower mu youth uyu kogwo kwina uhoro wa youth empowerment governor ni ekumahe wira ni tukumahe wira wodini nigetha marutage wira o muthenya na kiria mahonokia makainuka nakio marikia mieri 6 akaheo ciringi 15,000 agathi akebanga nacio kana biashara kana kurima ni ndagutuma yes tondero ngwire uthie ndero ati niteithĩtie ciana cia Marira primary ciendo thio cicerere ati o cigeithie tu na ni cikwendete na ndaro mwalimu wa auto mwalimu Jago na njira mwalimu Jago ni neguka na ni twabangire twina mentorship program na ni umerequestete otherwise utanahinga cukuru ni ndagu promise neguka thank you geithia deputy majority leader ni ageithio muno ni deputy majority leader wa Naikuru Rose Njoroge. Rose Njoroge ndageithika muno atumia ni turenda atumia mokire ona bunge ici ingi turenda atumia maheo ite icio cia gutongoria na nigetha mahote guteithia bururi witu no ageithio ni Joshua Mwangi wa Gaturi tumita Joshua Mwangi Joshua ni mutongoria wa kuria gwitu na ni ndageithika kama gwe kujite ndi muhedeka 5 nawe kama gwa kang'ethe kujite ni kwenda ndagika 5 nawe tondu nomenya aigua gohoro woteti akambururuka karibu sana rekioke ndagika 5 ni cia kuna Kamau ni icio ni ngukuonia ndumiriri watumirwo na ndiramenya nikio hete andu akinyona ni wira ndiramenya nikio mahethera ndikwenda kugo ria maragia tondu nono nguceragia nginya ni moyo ona twakorwo twathuretwo turi ateti no wakinya kuria ni gwibanga na ni njui andu akinyona ni mara appreciate tondu ithuĩ tutingiuga wira ndurarutwo kinyona ono muthi uyu haria Gatumbi hena barabara irathondekwo hau Gatumbi buroti ingirio guo hena handu nginya muhunjia wako wa kanitha wa Pefa utarahota kuinuka gwake aria manjiri matetogwo mutumia ni kuhanga ukamenya kugutha national government uthie kuria county ugutha mukaria wega nginya na mweshimwa Munyoro mukanyitanira mugateithia itura kogwo ni andu akinyona uria ndamwirire ni kumurutira wira noguo ndirathi na mbere na gwika ndikwenda kuthira ndaikona imwe ya Kamau tondarenda ndeka cigana hani okay yes karate utina Kamau na ganda kana ne gukuna kinyona ndagwa auga gwithayo wauga ati mutumia ni gutumiria ke gutumiria ti gutumiria kwaga kwaria ni kiria waigwa gitari kia guteithia ukamba ugatumia ni kiria waigwa gitari kia guteithia ukamba ugatumia ugagithuthuria ukamenya hindi ria ugukiaria na hindi ria yagirire good rira mundu akwari maundu marahutia muingi ri aitia nake gutire mahetia uhetetie na tondu thuretwo wariririo horo wa muingi no ni gukuringana we wahetia waririria ku undu ucio ri umo warie haria king'ang'a-ini uhaitse haria king'ang'a-ini ri kana uma njuke ngwire kama uhana hari tungikire no ndu wa muingi undu wa muingi no uma na solution utanakinyira kwa muingi ri muingi uria ni ukuhete rutha rwa guthie kumaririria kwena kaundu urehete haria kwena kamotion undu raftete ukarehe haria gagagikinya atiriri ni kare makuri ai ni muingi ni ndoka kumwira ndandikire motion ino ikiaga guthie thuru kana ndari requestrio waga guthie thuru ndoka kwanirira ni ndauga yes haya mundu urerora ndanajira ritwa no ne andika message haha na ni wega mundu akiandika ritwa arajira Kamau uria Liz why they are prioritizing with infrastructure of hospitals rather than fast things such as medicines health hazard of nurses and doctors. Senate Health Committee will be visiting Murang'a hospitals to unlock the rogue situation they are in. Thank you very much Kamau. Gwiciri ni aroria wega na ni kiuria variant tondu haha ni twauga twina 3 billion 3.7 billion ciohoro wa rigitani na no wega na ucio aroria kiuria menya atiriri ona mheshimiwa witu Kang'ata akorire budget ya Mwangi wa Iria na budget iyo ri ndangirahotire guka kwandikana nayo tondu ni budget ya hitukite tutagawira na supplementary budget no budget ni no twathoma uguo ri twina horo wa dawa twina horo wa kwandikana twina horo wa uria njugire kweheria jam kuria mathibitari-ini kwoguo ni tukwenda gukwirira we woria kiuria kiu ona muikari wa Murang'a yothe twahitukia budget ino itu
ni mukuona uria thibitari citu cigutwika equipped tondu eno ne budget tukuhota kugardina ni itu ni tukugura dawa ni tukuongerera rigitani ni tukuongerera ona gwaka mathibitari tutirauga ati tura concentrate na gwaka ni jamu iria erirwo thibitari ni iria citu nene. Yes. Aya governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata ni amuheire kanya mureta MCAs o mundu egwete ni atia agenda gwake gwikwo undu wa naihenya. Thank you very much. Twaheyo community project ntwaheirwo kanya gakuga kiria we ukwenda na nikio njugiri atiri taru ni thibitari wakwa wa Gikowe health center wale priority ona itare ndirathie gwaka kirathi ona kimwe ndambire guthie ku gutwara equipment ndathire ku ngiuga atumia itu marauma Gikowe magathie kuherwo twana Kegumo Maragwa kwena emergency no monere thira njira-ini na kwoguo o muthi uyu thibitari witu wa Gikowe ni wa equipirwo na wa equipirwo na thirikari ino ya supplementary budget when haku hau kinyona. Yes. ya games ya mahenire tare ure ona muheshimiwa my friend Greseti twari gwake kuhingura thibitari kwoguo ari na priority iria heanite twena thibitari ya mheshimiwa wa Gituge aneanite under construction nigetha tondu uguo no gwangigiteithia thibitari ni yakwa hatirakire na thibitari dispensary yake onayo no erakwo tondu matira na dispensary kwoguo athiaga na riri priority ya gwakure niki thina wako ure niki uguo governor ni amuheire kanya kau o kanya. Yes. Murang'a ni kuri ambulance Murang'a kwena ambulance onokoro itiganete na budget ni no ito ya health ona ni tuteithitio na kwena andwa well wishers marenda guka gututeithia tucoke thutha hanini tutige na well wishers story cio ni cia budget ni ito iria ciho ni kuri ambulance Murang'a kwena ambulance kwena iria njega na kwena iria itari in a good condition na kwoguo thirikari ino ito rereka ri ni kugeria go service ambulance citu na kugura ambulance njeru iria cikuhota guteithia muikari wa Murang'a riri murwaru arwara aga ambulance share service ne gwenda kuga murwaru ti ambulance agire Kamau murwaru ari kiria-ini na ambulance ya murutire kiria-ini ka ambulance ino ya muteithiria kiaga gukwira kiria-ini ikimurehe Murang'a ikimutu agitwarwa ICU agetweka revived agiukira akeigwa andu ao makiuga nimekora magite kurega ambulance ino ndiki marega kuma Murang'a mamutware to their choice ya kuria thibitari athiaga koguo ithwe twari sawa na we were set guteithia murwaru na njugire ni wigwire uria njugire horo wa murwaru ona ambulance yeho murwaru ona ndono mamenyaga murwaru haria thina uri na koguo no nginya angiathire gwethere hotel tukwenda kwari uthi hau hana wa murwaru tondu ni agithire ahuruke nayo yes no undu ucio ni muigwa ta wa muconorire murenda ngwaria manjuge ma ithwe tondu ta thibitari na arigitani aria mari kuo marutire uria mangihota no teithio uria mamuhire tondu akwireire Murang'a koguo ithu twarutire wira uria wagiriire taru nie ingikoro ni gwenda kugia kana umuthi kana ni ndaguthwo thie heo first aid haha tuge hena thibitari ya dispensary kana thibitari joke njigwa atiriri hi kuringana na kirathi kiria ndiri gwenda guthi Nairobi hospital ndo riu ni ndateithio ni ndohwo koguo no hote kuma hau thie kuria kugingwendaga sawa wa mwisho tu ndake ndona njaga na ndiritu ni moka ndironire wa mwisho tu ndakeno ndironire igikiwo ni atumia MC ya Murang'a woman rep wa Murang'a na mubunge wa Maragwa eta bara ya atumia Murang'a kana tiguo ndikuga ni bara ya atumia Murang'a ni bara tondu ni wa mirehe ndegwo kira Beti abe akagira thimu ya Sabina tamaito wa county ndari gukai Beti atwikire mu borithi athiaga thimu ya Sabina angikorwo ni arahota kuma national government akauma bunge ria we aragad na nio bunge ni aiciriro bunge yao itu ni independent ena watho wa assembly na kuria kwao taruona Beti na ni maitu wakwa na ndirecenjia ngoro na maitu ungi Beti ni we maitu na Beti angihurwo tiga nginyire haria KICC kana hau gate-ini nyambire kuria muhurire Beti niki uguo no na ndingithie tondu ni njui haria njagirwo kugera ingithie ngore wa mahua ndimire mheshimiwa wa mahua haya kaiguthire atia Beti ni ahurwo ndukethe atumia acio angi muikare na hau murore uria muguteithia ki no ndingithie street ni nganirire na placards no bara ici ni guteithia atumia Murang'a na Joani ni umwe wao atumia Murang'a matiriteithika ni bara na tiga atumia Murang'a ona ithwe tuthuritwo
ona uri affected ndareteithio ni bare eno eroka ona ndareteithio gukorwo ni racirirwo ni atumia Nairobi mena hau barabara ndire muteithia solution ya bunge ya Murang'a iri o bunge theini solution ya uria wina thina iri teithikira ku o bunge theini na ni ndigwiciria ni undu munene guti ihetia ni gucokera yes minister Kideke kia mwisho minister Kideke araugire Grace City ni gucoka bunge ya Murang'a wiki ino wewe deputy majority leader, are you ready to receive her? Let me thank you our CS. Yes. Deputy our Kidiki CS na ndimwire congratulations niguo gituika CS wakere njuge Kidiki anakorwo majority leader wa bunge anakorwo muheshimwa wa bunge na ndina maniowe mawatho ma bunge matihitukagirio haria nja kana kanitha-ini kana kuria barabara-ini ona korwo niwe hindi ria deputy leader majority guthie kwanirwo ni CS woka auga ng'ania Kamau acokio bunge ni kuri mawatho na mitaratara ya bunge kuga ni egucokio ndangicokio ati tondu Kidiki ni augire umuthi ati tondu Kidiki ni auga ni egucokio bunge itu ni independence to gugikorwo kwi andu marenda kunina bunge ya Murang'a tondu bunge ya Murang'a itongoragio ni mawatho na ona mangimurehe mamukinye gate ni mekumutigo hau no ithui haria kihonia kirio haria bunge tikumwetekera tutari mwetekera hena process ya we kuingira bunge na ni njui o haria maramuteithia kuga ni kuingira bunge no mamuteithia ora twageririe kumuteithia na kumwira uri agirwo gwika Sete ni aroka bunge wiki ino kana ndeguka agienda guka we no we ungiuka no ti tondu Kidiki ni aroka we akwenda guka gwake ari soko haria he MCS tondu tirizi ahiteirie bunge ngima na bunge ngima ri kwandika twiro wa uge tu ni wahetia na ni ndona mahitia makwa indetekeria njuke ndeyariririe kuri inywe aria maramute haraihu muno tondu ni ta kuga atiriri watheca mundu haha wacoka wagira mundu ungi oke amuthece gutu ucio ungi amuthece gutirigia na kihonia gutikihonia kiroka haha kihonia kiriuka mathaa maitu ni mathira mabunge theini cira ni wa bunge theini muhesh mathaa maitu ni mathira kama warikie na kiugo kiu kimwe ekwenda kuga ndona uhoro ucio ndamwetereire muno tondu muthenya ucio ni ugite ni egukai ndarika ngirie bunge ihenya thiete ngirie to kama wangi kiuma Murang'a ati atanyuite cai yes na ndiakonire Kamau ndukamake ithia kundu tutaroneka mundu angihera ati ni kwaria ma meriku ngwirire atiriri ndondo ngenu ma DMC ariama na manejega ndo ikorwo ari uhoro wa uria waririe ri no ndingioka haha ona githenji ndangioka arume andu ayothe acoke akorwo ni aririe ma no angigwita na hakwire na haha hena mahitia ingikorwo niwe na githenji no out of 47 MCAs why 46 why kwagite omwe Kamau out of 46 kwagite omwe tu okuga na ndiraigua mheshimiwa ni ahinyereirio no tondu tirizi ahutitie kana Kamau kana Njoroge ahutirie bunge iyo na nikio ciro nenehire tondu kihonia kirio bunge iyothe thank you mathaa maitu ni mathira thank you muno mundu gwitwo Kamau thank you Liz ndo awitikira guka na gucokia ciuria kuringana na uria andu mareka atia maroria ciuria ici ti personal ciuria ici ni ciuria cia riri cia andu makenda kumenya tondu Murang'a ni an integral part ya our viewership na no nginya ciuria ici cigatia ciuria na thank you muno ndo awitikira gucokia na gucokia uria ciurio asante tuma na mundu gwitwo MCA wa kuria Kinyona nowe majority deputy majority leader thini wa bunge ya county ya Murang'a etagwo Liz Muthoni wa Mbugua turi gwitagira atongoria ta tondu mundu rajuria uraya ututira MCA wa gwitwo niki nitukumeta othe haha nigetha tumorie ciuria icio tondu nio magukuhiriirie na tumenyenete maragwikira gaka ndikahire gatabarira ya kimuri koguo ni gucokera mohoro maitu ma thaa ithatu kama warikia kuga uhoro atiriri ndaigua ta otaneranira undu wa kuhinga ugita ati MCA ngiri 3